umuthi ni rio tuinaga rumboro inagwo wendo yo akugona tawe na keriga nyimbo icio cia inagwo muthenya wa Wednesday kumoga tene rio gioka kunyemera rwimbo ine ni dakorire ni kwari na ladies night na ari muthenya wa Wednesday eh rio ni ndironire ijaga muno tungicokeria ndu aria medete ya rio teta ani tonete mugithi na mbere na gukoro ona ni kuri timu ndugitwa kamwana ni ta mura corona tour every maybe week mwina tour murethiaga is it a tour that you're planning to take it to the next counties mostly ni riri we mwene kirafu wona ni wakenio ni uguo tweka ri ugatwita we wi mwe wi mwene twita Wajane brothers muthenya wa Wednesday kana Thursday icio thiku igiri ya koguo no akigwa mwireri every Wednesday kana Thursday ni kuri koragwo na kindu getagwo Wajane brothers ogeda hamoke kirafu giaku you can always reach them mutu gitwa idakare drare kwanyu kuri akireya ine na ndo akire ine marauga gemi ciumanaga na muci na ni marenda kumugira gemi thano cia kahi na ni marori andu aya matitho ndagera kanyamu hari akireya ine uguo ne tukenaga tungeigua toguo riu wanjira mudu naigua we ngoro yaku yakena nigukorwo andu ni maragwiciria ni akwanyu ni mararirikana we wakwao na ngakena muno ni undu wondu ucio no gubanga na hau ni tugubanga tuguthie na hau soon tumatwarire rwimbo tondu no agwito mucii eni nimokigwa andu kurekire ine awathaya haria kagisa kuguothe nimokorwo magioka no ithaka Wajane ngoro ngigwitikiria ucio no ithaka Wajane akorwo githie na nigetha na ithitu thina mbere nduko twikonia video ra cihana na nigetha tukorwo tukimacelebrate akongetwo kare jawabugo mwenenyaga acikwa kumurathima